na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na no hanini ngũrũnga ũtiumemerekia mũrĩhĩre. Ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na thĩinĩ wa studio twĩna nurse wĩtagwo critical care. Ndiramenya nĩ kũrĩ nurse na nĩ kũrĩ critical care. Ta nĩtũnyitega mũno, hena nurse wĩtagwo critical care kana nurse wa gũthaitĩra mĩoyo ya andũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ. Ũyũ nĩ nurse wambĩte gũthomera ũhoro wa nurse, ũgacoka akongerera mathomo nigetha ahote kumenyerera hindi ria we atarahota kwiyaria, tondu ndingĩendera mũndũ agĩthiĩ critical kana agĩthiĩ ICU. Na tũkwĩrwo maũndũ macio wega thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ atĩ mũndũ akoragwo akĩhota kwiyaria. Rĩngĩ we agĩkorwo wĩ wondire nĩ ũtakuga nĩ ngũnyuĩte ndawa kana ndikũnyuĩte kana ũraigua atĩa, harĩa ndakoragwo mũrwaru akĩhota kwiyaria kana gũkorwo atĩ nĩ areigua. Nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio. Ĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra, tũkorwo ũhoro ũcio wa gũthaitĩra muoyo. Twĩna mũndũ gwĩtwo Steve Ndung'u. Steve Ndung'u nĩ nurse wa critical care. Ĩkorwo na kĩũria kana woni, ndumira namba itu SMS kuthini wa studio 22488. Steve Ndung'u kuhana atia? Gutire na uru githinji. Ndia tukire ni uroka ari ndona andu akundu kwitagwo Radiant Hospital manjira ngugeithie muno. Ndageithika? Yes. Na ndenda ndimageithie muno. Yes. Nyanjireirie na The Vision Beara. Yes. Nwe dereva gitu wa thibitari wa Radiant. Etagwo Madam Salome Chira. Thank you muno. Reke makinya hau tondu riri ndio kwa ndio nigetha tukiaria uhoro cio wa what is critical care. Yes. Yes, critical care ni ki? Riu critical care ni kuga atiriri kwi muoyo wi hatikaini. Niguo. Na ni wagirwo korwo ugithaitirwo. Yes. Na mahinda maingĩ ũtaugo ũkũmenyithĩtie mwĩrorei witũ kĩroko gĩkĩ. Kwĩ nurse kana nathi ũrĩa tũkĩmwetaga. Tũmwĩte nurse, niĩ nyona nathi nyona tarĩ tũmatunda tũrĩa twariana kũu gĩcagi-inĩ. Tũmwĩte nurse. Wewe mĩta nurse rĩ, kwĩ nurse general. Yes. Na ũcio andiaga na maũndũ o mothe. Na nĩ ũkora kwĩ mũrwaru harĩa wodi. O tũguo kugĩte. Akagwa ndaigua ruo, ndenda ndeithie na Panadol. Kan ndaigua ndenda gũthi bata, ndeithĩrĩrie maũndũ marĩa general nurse akoragwo agĩka. Yes. No ndia twakinya nĩ ũhoro wa ICU. Nurse nĩ agacoka kĩrathi. Agathiĩ agathoma makĩria na njĩra ndikĩru. Ũrĩa akũhota gũtaũkwo ciĩga cia mwĩrĩ cirutaga wĩra atĩa. Nĩgetha ona mũrwaru atakuona aigua ruo rĩ, arora macini ĩyo rĩ, agataũkwo akamenya atĩ gĩkĩro gĩkĩ kĩrauga haha rĩ, ngoro nĩ yateng'era mũno. Nĩguo. Na nĩ kuga no akohena mũrwaru ena thĩna wa nĩ araigua ruo tondũ ndararia. Na ũngĩnjĩtĩkĩria no ndikĩre hanini. Nĩgetha tũtaũkwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũrwaru ICU rĩ kana HDU rĩ kũrauga atĩa. Okay. No toguo kũgwetera tũkĩanjĩrĩria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũrwaru ndangĩhota kwĩyaria. Na ũkorwo na arwaru ikĩro igĩrĩ. Kwĩ mũrwaru ICU na kwĩ mũrwaru HDU. Nacio no cikorwo nĩ rumu ĩmwe kana no nyũmba ĩmwe. No rungũrani nĩ ĩmwe gĩthĩnji. Ũyũ ICU rĩ macini-inĩ ĩramũteithia kũhihia. Okay. Na nĩ ũkora mũbaibũ ũkorwo wĩkĩrĩtwo kanua ũkanyitithanio na macini. Tondũ macini nĩ yamũteithia kũhihia tondũ gwĩ ciĩga citarahota kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo cikĩruta. No kwĩ ũngĩ HDU. Ũcio rĩ kwĩ maũndũ matarathi na mbere wega. Gwĩ ciĩga citararuta wĩra wega na nĩ ciagire citeithĩrĩrio. Tondũ kwĩ ndawa cikorwo cikĩrigita mũrwaru kũrĩa HDU na ICU. Na ti ndawa ta iratindĩkwo ndagĩka ĩmwe. Heane mũhiano. No kũrĩ thakame ya mũndũ rĩ nĩ rathiĩ ikũrũkĩte. Gĩkĩro nĩ gĩathiĩ gĩikũrũkĩte ũrĩa thakame ĩrahũra. Nĩyo tuga blood pressure. Na gĩkorwo nĩ rathiĩ gĩikũrũkaga mũno rĩ nĩ kwanji kũrehe thĩna tondũ nĩ kuga thakame ĩyo ti njiganu ndĩrakinyia rĩera rĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkua nĩyo oxygen he ciĩga ciothe. Na ũgaukorwo hena thĩna. Koguo rĩ he ndawa yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩgĩtindĩkwo nĩ macini o thutha wa ndagĩka ĩmwe. Koguo gũtirĩ mũndũ agĩkorwo harĩa. Ti ta wodi atĩ nĩ thaa 8 nĩ ndawa ndagĩka 30 cigĩthira ũndũ ũcio nĩ ũthirire. Koguo ũyũ nĩ mũrwaru harĩa HDU. Kwĩ macini tũkorwo tũgĩtũmĩra ĩtagwo syringe pump. Nĩ ĩratindĩka ndawa ĩteithĩrĩrie blood pressure yanji kwambata nĩgetha rĩrĩa rĩcoke gũkinyĩra kũrĩa. No ũyũ ũngĩ wa ICU nĩ macini ĩramũteithia nginya kũhihia. No nake no akorwo nĩ arabatara o maũndũ mangĩ. Tondũ no ũthiĩ ũkore kwĩ mũndũ ena thĩna wa cukari. Nĩ aremwo nĩ gũcontrol cukari. Kana nĩ aremirwo nĩ gũbuatĩrĩra
uria ndagitari amwathireirie uhoro wa mirire kuwa kora cukari ucio no wathi no wambata muno no wanjie kuhutia higo ugathi wakwa kwa indo tucietaga ketones kana kwe nyama ka tucietaga mazo ni cianjia ku break down nigetha cimuhe hinya kuwa wathi wakora kwena indo icio tucietaga ketones ni cianjia kurehe thina cianjia kurehe thina ugakora atiriri githinji higo cianjia kurehe thina ni kuga atiriri mwiri ucio no wanjia kurehe thina ukora mu ni anjia kuimba mwiri kuwa ucio ti muraru agikorwo akigiterwo agithondekerwo haria wodi ni kurabatara mundu ena umenyo ucio makiria na ICU na HD tina aspect yake alikuwa akiruta wira tuga thini wa ugima wa mwiriri ni gikundi kia ataramu matiganite ni kwa kwenda ndagitari ta physician ucio mostly the setup ya ICU na twina ndagitari jwa Radiant ndagitari jito cia Radiant no athi wakwa ni akuhota gutaukwo na akaruta wira hakuhi muno na nurse akaruta wira hakuhi muno na mundu wa kuheana mazoezi no etagwo physiotherapist akaruta wira muno hakuhi muno na andu angeingi ndagitari iria cithomeire uhoro wa guthaitira mioyo ni andu tahari haya reke joke haha mundu adita maina gwate kana mundu arehwo emurwaru amenyaga atia uyu no wa ICU no no wa HDU nigetha uingire ICU no korwo kiingira ICU kugerera njira igiri he kindu gitaga casualty kauna andu aria mena ugwati muno mioyo yao ugwati-ini no umeho na tagutwara wodi atwaritwa ICU na ni ngucoka hau na mbeyo ingi no ko murwaru arari wodi ni athia wega no ciiga cia mwingi ni cianji kurehe thina ni undu wa maundu matiganite yes na uni ogwa bajaje ni gatucoke haria ha casualty muru yo ikoro ni ingi guheana muhiano na kuremwo ni kuhihia wega ugithio kora murwaru ndarahihia wega ri amba akaheo miruki ni utumitaga oxygen na oxygen ya heo ri yajagiria lita 1 nginya 5 hekira tutumagira kuheana miruki iyo ugathi wakora atiriri rira nigetha riko rigikinyira wega ri ciega ciothe ri yaigore ko rigikinya kuma 95 and above %. Gicunje kia 95 heigana kwambata koguo ingikorwo ni anje guikuruka 90 80 ni ukora muru ni ongererwo miruki nigetha tukinyanirie gikiro kire kia 95 ni ona 95% we wodi we wodi tugatwanjiriria wodi yes no ruko ungithio kore ni tuma hau rita ithano citiramuteithia tuthia tugatumira kindu itagwo mask oxygen mask iyo no heanaga kuma rita 5 nginya 10 aikorwo ningi tutirahota gukinyaniria gikiro kiria kia 95 heigana tucwega tukamutwara he gikiro kingi tugaruga akuheo rita kuma 10 nginya 15 iyo niyo maximum 15 haikinya hau akorwo muro ucio ndarahota kuhihia na ria rikinye kundu guothe kure kwagirire tutirakinya gicunje kia 95 heigana uguo ni gwatire githinji murwaru ni arabatara machine iria ayageirwo kumuteithia kuihia na ndigikorwo ward to nake mundu ya ward kana ndagitari kana nacio ya ward ri ndari no taoku wakora mata murwaru uyu na machine yo tonda cokete cukuru kogwa gutorwa ICU kogwa tari we wambite guthomera nurse general yes ugicoka ugithie guthomera critical care yeni ni critical care thomagwo mahinda maigana atia kana critical care kana irathomwo miaka 2 miaka 2 miaka 2 na nursing guthoma miaka igana nursing mahinda mayo twamithoma miaka 3 na nuthu so no irathomwo miaka 3 rukugo gyaku gukinya ndagitari actually andu mathia mongereire no guthi wakora kwina uma ugathie degree ugathie masters ugathie gina PhD kogwo gutikogo na mihaka ha tucoke haria ha hindi no mundu atareigwa ndarahota kwiyaria family how do you umaba ko handle atia family na mundu urigire mwene kumwe ni areigwa na kumujigwa kwi makoragwo mokiraga agacoka ningi agacoka toro tuga atirire githinji yes no na wina murwaru murwaru wa ndaremenya no riria wakora mu ni atwara murwaru wake thibitari kwi andu na makoro ni waroru gukira ngina murwaru kugo kiuri kiwori ari ni kiega muno githinji tondu ni tukorwo tukigitira taru ngioka hare Radiant thibitari tu Radiant na twina honge citiganire tu wajego niko tikari niko tumanyaji kwiro ni kindu kirihire tutiguthira ini iyo trai horo wa murimu na trai horo wa murimu riu ri ugathi wakora atiriri kwi ndagitari ageirwo korwo akigitira kana agithaitira ana andu arĩa mena murwaru
na nĩ okora nĩ arekwo kĩndũ gĩtagwo counseling na nĩ aikara akĩmenyithagio atĩrĩrĩ haha twakinya rĩ mũrwaru witũ arenderea ona ahana ona tũkinyĩte aha nĩ rũgendo rũkoragwo nĩ mũrwaru ndagĩtarĩ na ũrĩa ena mũrwaru kana nĩ relative eni na tareke ndĩũria atĩrĩrĩ ndĩronire nĩ ndĩrarũmagĩra nginya case ĩno ya mũndũ ta Betty ũrĩa tũrathiĩ gũthika mũthenya wa ũmũthĩ atĩ thakame anga ndĩreka atĩa thakame anga nĩyeka atĩa rĩngĩ ĩyo ĩkoragwo case ĩyo ĩhandũragwo atĩa how do you handle such cases ndũrĩa wĩkaga rĩ na njambe ndute pole ciakwa kwĩ family ĩyo na andũ othe makoretwo makĩrathimwo nĩ huduma ya Betty Bayo rĩ ũthiĩ wakora mĩrimũ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ mũno na hĩndĩ wakora kwĩna mũrimũ ũrahutia na thakame ĩkoragwo ĩ mũrimũ ũngĩ ũkoragwo wĩda ũngĩgoa kũmenyekana nĩ wĩikarĩte mũno na rĩu ũgathiĩ wakora stage nĩ thire kana mũrimũ ũcio no thire gĩkĩro kĩngĩ kĩa igũrũ makĩria ũgakora rĩu ciĩga ingĩ nĩ cianjirie gwĩka atĩa gũfail kana ciagiye kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩu ũthiĩ wakora mũndũ ta ũcio nĩ arabatara gũtwarwo ICU nigetha machini cigerie kũmũteithĩrĩria ciĩga citarahota kũruta wĩra machini nigetha rĩu yũke yanjie kũgitĩra kana gũteithĩrĩria gũthaitĩra muoyo ũcio koguo rĩ maũndũ ta mau nĩ mahanĩkaga mũno na mahinda maingĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo nĩ atĩ no maĩ kũmenyekana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire no ũcio nĩguo ũkoragwo ũndũ ũracũkĩrĩria andũ makorwo magĩthiĩ ICU tarĩu wanjĩra mũndũ oka nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga na ndaramenya nĩ mũrwaru nginya ũndũ angĩthiĩ ICU kana ndaramenya gũthiĩ nginya HDU agekora nĩ akomire nginya athiĩ ICU mahinda maingĩ merehete njiguaga mereha nginya na ngari kwĩ andũ makwerehe na ngari na mũndũ ũcio arehe na ngari rĩ maybe hau hutĩrie rĩ he maũndũ marĩa tũroraga nĩgetha tuge atĩrĩ mũrwaru nĩ wa ICU mũrwaru nĩ wa ward mũrwaru nĩ wa HDU tondũ ũngĩrora ũkore mũne ahota kwaria nĩ ara coordinate maũndũ mũndũ ũcio rĩ nĩ mũrwaru no akorwo mũrwaru no ndabatie gũthiĩ ICU ũcio nĩ mũrwaru akorwo gĩthiko agĩrwo gĩthi ward mũndũ wothe athiĩ ICU kana HDU ũcio nĩ mũrwaru akorwo ndaremenya ona ndaramenya kũrĩa arĩ mokagĩrĩra kũu moragia atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũ ndokirie atĩa tondũ gwĩ system cikoretwo cibĩrĩte ona ndaremenya ndarataũkwo kũrĩa arĩ tareke njũrie he mũndũ ũtara understand by the way njũrage ta ĩra ndagĩtarĩ atũtarĩria atĩrĩrĩ utiganu wa HDU nĩ kuga atĩa na ICU nĩ kuga atĩa na CCU nĩ kuga atĩa kwendũ matoĩ by the way tutige kwa simu atĩ othe nĩ moĩ HDU nĩ kuga kiu nĩ kĩũri kĩega mũno yes ICU rĩ na CCU rĩ no kĩndũ kĩmwe okay twamwe mwĩroreri witũ na ICU CCU ĩrauga atĩrĩrĩ mũrwaru ũcio machine-inĩ ĩramũteithia kũhihia koguo no ngĩmwarĩria ndangĩhota kwaria nĩ kuga intensive care unit na ĩno ĩngĩ nĩ critical care unit CCU na ciothe nĩ ũndũ ũyũ okay na cirauga atĩrĩrĩ mũrwaru ũyũ rĩ machine-inĩ mũndũ ndangĩhota kwaria kĩũria kĩega nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya nĩ kũrĩ kahinda karĩa mũndũ agĩrĩire gũikara macini-inĩ kana atagĩrĩire nĩ kũrĩ handũ mũngiuga ũyũ rĩu kũringana na harĩa akinyĩte rĩ kaba tũmũrekereirie tũweherie macini rĩu rĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ tarĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũramati ũcio nĩ ũthiĩte na wega nĩ ũthiĩte na mbere wega na nĩ kuga atĩrĩrĩ ndawa ĩno arahũthĩra kana maũtungata marĩa araheo rĩ kwĩ maũndũ tũkoragwo tũkĩrora blood pressure nĩ ĩrarĩ thĩ mũno he ndawa arateithagĩrĩrio na macini ũndũmĩtire syringe pipe nĩ yanjĩ gũkinya harĩa agĩrĩire ndawa yanjĩgia gũthiĩ ĩkĩpunguzagwo haya mũrwaru nĩ aremwo nĩ kũhihia ririkana nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ mũrwaru no gũkora rĩngĩ na thĩna wa kwaga kũhihia nĩ macini ĩramũteithia kũhihia nĩ ahotire kwanjia kwĩhihĩria he ũrĩa macini tũkoragwo tũmĩcetete kana tũmĩigĩte nĩgetha angĩkorwo mũndũ nĩ ahota kwĩhihĩria rĩ macini ĩyo ĩgetĩkĩrio nawe wĩhihĩrie koguo he ithimi tũreka ningĩ tũrute thakame ĩthiĩ ĩkwo nĩ tũmĩtaga blood gas analysis tũkona atĩrĩ mũrwaru rĩu rĩ nĩ arahota gwĩka maũndũ matiganĩte na nĩ ahota kũhihia wega koguo gwĩkĩrĩria tũkorwo tũgĩbuatĩrĩra nĩgetha tũmenye atĩ rĩu mũrwaru no ume macini-inĩ tũmũ step down aume ICU ume macini-inĩ athiĩ harĩa aretwo HDU nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ airwo kuru akĩrorwo hakuhĩ makĩria no rute macini ĩramũhihĩria he maũndũ arekĩra rĩu nĩ amba kuma harĩa hauma na ũgwati mũnene rĩu nĩ oka haha rĩrĩ he tũmaũndũ tũnini arahota kwĩkĩra nĩ njua mũkĩri ũhoro wa vital organs ici nĩ irĩkũ nĩgetha vital organs gĩthĩnji rĩ angĩkorwo ngoro ndĩrahũra wega nĩ arauga atĩrĩrĩ thakame ndĩrĩkinya ciĩga-inĩ citũ cia mwĩrĩ higo aikorwo ndĩrahota gũtheria thakame kana gũthambia thakame nĩ kwanjia kũrehe thĩna angĩkorwo
meciria kana brain ni aje kurehe thina umere brain kana tombo niguo uko kiruta wira niguo uramenya ati ni ihinda rĩakwa rĩa kwaria ni ihinda rĩakwa rĩa guthie ni ihinda rĩakwa rĩa gwikona koguo icio ni vital organ kana ni ciega iria cia bata makiria no ni citeithanagia na ciega ingĩ tohoro wa uri irio cirĩ thio ucio ni ndumita digestive kwĩ horo wa ngoro au nĩ nguhutĩtie koguo ukora kwĩna ikero citiganĩte no kwĩ the most vital organs na icio ngoro higo na inihi kana nĩ ngoro higo na tombo haya mundu nekire uguo ugakira uguo keyuria hindi ria mundu athie ku ICU wonaga tu mafaifu mundu aharukitio mafaifu soka igwa nyamuturaga bati niki giko githi na mbere icio nicio machine ngogwetete wathi wakora mundu ni arimiwo ni kuihia ririkahe kaundu ngogwetete ka haria wodi mundu ni hairwo miruki haria wodi ni regire gukinya gikiro kire kiageire kia 95 heigana riu wathi wakora no nginya rikirwo machine ire niyo faifu urauga faifu yekirwo ri ithia igakorwo he haria ikinyaga nigetha rĩrĩa oxygen iraheanwo kana rĩrĩa rĩraheanwo kuma he machine to ni ko connected na rĩera rigathie mahuri-inĩ tondũ twaia rĩera kawaida rĩera rĩu rĩthiaga mahuri-inĩ nigetha kiwango kia rĩera rĩu rĩkorwo rĩkinyĩra ciĩga ciothe koguo rĩ he aramu icio cikorwo nĩ aramu nigetha tukamenya atĩ ona njikarĩte hau aramu fulani yarĩra kana ndaigua aramu he thauti karauma kau rauga titi ngamenya atĩrĩrĩ ĩyo nĩ blood pressure nĩ ikũrũka rĩera nĩ rĩanyiha kana he kaũndũ gatarathi wega mundu maundu tutangihota gutarĩria na gĩikaro ta gĩkĩ nĩ ũndũ wa mathaa to mundu maundu tukoretwo tugathoma thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ na twakona ũtaũku ũcio haya kĩũria kĩngĩ mundu hĩndĩ ya covid nĩtuonire kwarehwo ICU mĩciĩ ugakora mundu wake mũciĩ harĩa ũkomaga nĩ hagarũrwo hatuĩka ICU is it possible to njiguaga ICU ĩgora na nĩngwenda kũria nĩkĩ tũma ICU ĩkorwo na goro ũguo haya kana hĩndĩ ya covid na njũra arĩ okuo ndĩrarĩ okuo ngwenda nyenje na kĩũria kĩu kĩa mbere kana ne heno hotekanu watukorwo na ICU machine itu hindi ya covid otoguo githĩnjire ni tuonire maundu ne mahotekanaga no mahotekana niki tondũ na ti andũ othe tondũ garama ya kurehe machine icio nyũmba na ataaramu kana ndagĩtarĩ mathomeire horo wa cooperate machine icio kana kuhuthira machine icio na otore gugite to mundu umwe akoragwo kusikana na mũrwaru ucio kwina ndagĩtarĩ ikiro ingĩ nyingĩ muno mario kana marore machine yo irathie ri kana mũruga gwakinya ri hakinyete ha dirikana no akohe no hotekanu no aikoti setup ya thibitari ume mundu we machine inde ni machine ira muteithiria kuihia kana kuruta wira ciega-ini koguo heithimi cienda cigaikara cikiroragwo mwiri ucio ri urauga atia nigetha ukamenya atia machine twairwo twike atia tuikurukie kindu kina kana twambatie kindu kina koguo ri heno hotekanu no tukorwo na ICU meciĩ no garama ĩyo ĩ igũrũ to nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo no arehe ICU mũciĩ no nginya ũkorwo wĩna ndagĩtarĩ athomeire nake macini ĩngĩrehe thĩna nĩ akũhota gũka na mĩthondeke o mũrwaru akĩihagia no nginya he laboratory kana kũrĩa mĩrimũ ĩthiaga kũrorwo ithimi kũrĩa cithiaga gwĩkĩrwo tũtingĩhota kũthamia thibitarĩ officially no ũkorwo ĩgĩteithĩrĩria na gĩkĩro kĩnini tu haya hena rĩrĩ hekirio ndĩratũmirwo haha ngerwo atĩrĩrĩ tarĩu nĩona kwĩna mĩrimũ ingĩhĩte mũno mĩthemba ya mĩrimũ nĩ ingĩhĩte mũno kwĩna mũrimũ ta wa stroke no ũrakora rĩngĩ mũciari mũciĩ ateharĩirie kana mũndũ ona ateharĩirie how do you take care of that person atarĩ arakinyio gũkinya thibitarĩ tondũ ũyũ nĩ ndĩrona tarĩ bado critical ũrĩa gwĩkaga rĩ nũkorwo na services ya ambulances na maybe tũkĩrĩkĩria harĩa rĩ ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ tũrĩheana namba na ithuĩ nĩtũhotaga gũkinyĩra arwaru tacio haya tutagũthie hau ri mundu agire gwika atia muciari tuge ndari na namba yanyu riu ri mundu e muciari uri agire gwika ri umenye stroke niguo gukua ciega mwena umwe na ucongagiririo ni thakame gutengera muno na ringi ndimenyekanite kana mundu ringi ni agite gukorwo agifuatirira kliniki na kunywa dawa uria kwagiriire kugo thio wakora atiri ti undu mundu akoragwo ehariirie ni undu waumirira hinahi na gukoraga andu aingĩ ri matitaũkagwo ni atia guthire angimeciragia no undu wahanika na matiramenya kuhana atia niguo tuga undu reko wa bata kaundu kau kangihanika wone he undu mundu ringi ni okira mwena umwe
ciĩga nĩ cikuire citirahota kũruta wĩra wagĩire wethe ngari ĩrĩa ĩkorwo hakuhĩ nawe kana wethe ũrĩa ũgĩkinyia mũrwaru ũcio thibitarĩ hakuhĩ nawe ũrĩa kũngĩhotekana na horo wa ikumenyerera mũndũ ta ũcio nginya mĩtino tondũ nginya mĩtino ya barabara kana ũrĩa mũndũ mĩthia ũkagĩa accident ukagwa how do you ukumuhandwa atia nginya kĩrĩa gĩgoka tondũ hau ndĩgwa atĩ nĩ determine aka nginya survival rate ya mũndũ ũcio kũringana na twa mũhandwe na mũtino tarĩu ngĩrora andũ aingĩ mũno hĩndĩ kwagĩa na mĩtino ya barabara rĩ andũ aingĩ matikoragwo me hatĩka-inĩ mũno no hĩndĩ tũrageria kũmaruta ngari-inĩ angĩ mahatĩte ngari-inĩ kana nĩ makwamire kũrĩa ngari-inĩ he system ya kĩndũ gĩtagwo spine ĩyo nĩyo ĩrehaga maũndũ marĩa maingĩ mũno tondũ hau spine ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtũmĩka mũno gũtũma ndũmĩrĩri kuma mũtwe kana hakiri-inĩ citũ rĩu ũthiĩ wakora hĩndĩ ĩrĩa andũ matanagĩa na wĩigĩrĩrĩki wa kuoya mũndũ ũcio wega rĩ o marenda kũmũthara kũmũruta kĩ harĩa ngari-inĩ hau nĩho harehagĩra thĩna mũno no thĩna ũcio ũcũngagĩrĩra nĩ ũndũ wake andũ aingĩ matithomithĩtio kana matirĩ na ũmenyo ũcio wa kũmenya atĩ hĩndĩ kwĩna mũtino wa barabara rĩ na he mũndũ e ngari rĩ nĩ agĩrĩirwo oywo na njĩra ya ũmenyereri makĩria koguo ũcio nĩ ũndũ ũrabatara andũ mathomithio makĩria mamenye atĩ hĩndĩ ĩyo tũrageria kũrescue andũ acio rĩ twagĩrĩirwo tuoye makinya marĩkũ na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩria ũhoro wa tarĩu ũhoro ũcio wa andũ matirĩ na ũgĩ wa first aid matirĩ na ũgĩ wa first aid na first aid nĩ ĩcokaga gũgũteithia hĩndĩ ĩrĩa we critical nurse tarĩu mũndũ nĩ twagĩrĩire gũkinya handũ twanjie gũthomithia andũ wa first aid tarĩu nĩkĩ mũndũ agĩrĩire gwĩka mũndũ akiura thakame agĩrĩire kũmwĩka atĩa maũndũ ta macio rĩu ũrĩa maũndũ makoragwo maingĩ mũno gĩthĩnji yes tũhutĩrie tondũ nĩkĩo tũkĩratũthoma on that is it no ngeri kũhutia hanini tau no ũthiĩ ũkore mũndũ rĩngĩ rĩ nĩ agwa heane kaũndũ kakoragwo gakĩhanĩka mũno na rĩngĩ mũndũ thĩna wake nĩ gĩbaba ũkoraga andũ aingĩ mateng'eraga kwanjia gwĩkĩra kĩ iciko kanua ũcio nĩ mũtino kana wathiĩ wakora atĩ mũndũ rĩngĩ eciria atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ na glucose ya kũigana ũgakora cukari nĩ waringio mũno nĩ anjie gwĩkĩrwo thĩna ũrĩa ũkoragwo hau wanjia kũhe mũndũ maĩ atĩ nĩgetha eigue ũthiĩ ũgakora rĩu mũndũ ũyũ ndareigua tuga e unconscious koguo rĩ tũreka atĩa kũrĩa rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩingĩa tondũ nĩgeragĩra nginya mũmerero-inĩ watwanjia kũmũhe risk ya kwanjia rĩera rĩtikaingĩre koguo nĩ twanjia gũcompromise rĩrĩa rĩtirathi mwĩrĩ ũcio wakogwa kũringĩka rĩ na nĩ aringĩka rĩ twagĩrĩire kũmwĩka atĩa ekũringĩka rĩ mahinda maingĩ ũkoragwo nĩ thakame ĩtanakinya wega thĩinĩ wa kĩongo wanyita na nĩ ũkoraga ona ũngĩthiĩ handũ hena andũ mena ũtaũku ũcio mandagĩtarĩ kana mũndũ ena ũhoro wa first aid to nginya kũhe ndagĩtarĩ ĩngĩ nĩ agĩthomeire ũhoro ũcio rĩ kana anaingĩra kĩrathi akamenyithio rĩ ũkoraga mũndũ akomagio wega mũtwe ũkarorio na kando tondũ rĩngĩ no akorwo he mĩhũyũ araruta kana kwĩ indo cirauma na kanua nĩgetha ciĩke citĩke na mwena citikahinge rĩera kũrĩa rĩragerera ũndũ ũcio ũngĩ nĩ magũrũ meke atĩa moyo igũrũ nĩgetha thakame coke na kĩ na mũtwe nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga oxygen ĩyo tũrauga atĩ normally twagĩrĩirwo tũkorwo rĩera ritũ ũngĩthimwo rĩkorwo rĩkĩonania rĩrakinyia ciĩga ciothe na kĩwango kĩa 95%. Koguo rĩ mũndũ ekũringĩka rĩ mau nĩ makinya marĩa magĩrĩirwo makorwo magĩkwo kũhutĩrio tu hanini. Nĩ ngwenda tondũ we nĩwe ũikaraga kũu na arwaru acio makoragwo ICU rĩ nĩ ngwenda ũmĩrĩria Kenya arĩa maiguaga mũndũ ICU nginya ndeka ihũra maĩ tarĩgua waigua Njoroge nĩ atwarwo ICU ngoro citũ tũrĩ nginya andũ a family tukaigua ta twathira nĩma na kau nĩ kaũndũ nĩ ngoretwo ngĩcemania na andũ mena arwaru ICU kana rĩngĩ HDU ũgakora rĩngĩ mũrwaru ũcio arĩ wodi na rĩngĩ ciĩga ingĩ nĩ cianjia kũrega gũteithĩka ũrĩa kwagĩrĩire na ũrigitani wa wodi koguo ũgathiĩ wakora mũndũ ũcio nĩ amaka nĩ ona tarĩ guo mũico ũndũ ũmwe ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ndereba wa ngari nini rĩ nĩ ndereba na ndereba wa rori ĩrĩa ĩna magũrũ 22 rĩ no ndereba no ũyũ wa ngari nini no aremwo nĩ gũtwarithia ngari ĩno nene ũguo nĩ kuga atĩa ũyũ hena experience yenayo ũyũ wa ndereba wa ngari nini atari noguo nĩguo ingiuga ndagĩtarĩ ũyũ harĩa kana nasi ũrĩa harĩa wodi rĩ kwĩ maũndũ atangĩtaũkwo makĩria tondũ ndathomeire koguo hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru atuĩka nĩ atwarwo ICU kana HDU nĩ kũruga atĩrĩrĩ nĩ arabatara arorwo na kini kana na njĩra ĩgwete ĩrĩa ũrĩa harĩa wodi rĩ ndangĩhota na harĩa wodi rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ he ciĩga ciaremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire koguo arabatara rĩrĩ ateithĩrĩrio na agĩteithĩrĩrio rĩ no ĩkorwo nĩ macini
na no ikorwo ninge kwi maundu mangi marahanika kugerera tarongo ni dawa ile itangihanirwo haria wodi haya riu ri ithuothe twi ugwati-ini wa kurwara kana gukorwo ni mitino no ni gukire njira iria tari wewe mundu wa critical care ungitwira twanjie kwimenyerera either na nginya muturira na muikarira turaikara no tuhe tips cia mundu angigitira kwi mutino no ri kwi maundu tungigitira ndukane korere ngiwe ICU taiko ti mutino taru na ujuge maundu maige kana mirimu mingi githinjiri ni indo tucietaga horo wa mirire na uria turaikarira ni tumitaga lifestyle mirire na miikarire tuno guthi wakora ringi mundu ni akoretwo agithi thibitari ena thina amenyekana na thina wa blood pressure na ni eretherwo kana ni airwo ni ndagitari atiriri thakame no hau yakinyire ni tukwanjiriria dawa ciako rehe thakame yothe agene andu aria mena thina wa cukari akero riu ni clinic uri fuatagira na dawa ciaku ri cinyuaga ona nona andu ingi ni mathia ringi makaigwa ta manoga na hindo manoga ri ugakora ciiga ni cianjia kunoga nacio tondu cukari wa control wega wajagia guthi weka atia guthukia higo waji guthukia higo ri ugathi wakora mwiri waku ni wanjia kuimba tondu gwi chemicals citagire gukorwo ci mwiri ciairwo cikorwo cigithambio niki ni higo kugo ringiuga ni atiriri mundu ucio thio wakora riu ri mwiri ni uimbire ni arimiwo ni kuiya mahuri ni maihurire mai tondu ngo ni andu a higo koraga dialysis igikwo ni mai mangi makoma makirutwo na chemical ingi mundu ucio ni ugakoraga ni acungirira gwika atia guthi ICU kana HDU ko ingenda kuria atiriri muikari mwirori witu na muikari wa Kenya na diaspora ni wega maundu maya igwa ndagitari agikwera ugerie kumarora ikaitugeri kumarora tondu ni wega kugitira gukira kuhonia tondu kugitira ri no ko gutire na garama iguru no kuhonia ni ukorwo kwina garama iguru makiria na ni urakora andu ni makate ni maracukira guthie ki ICU tondu ringi ni maundu ni mahenikire na ni mathukirie ciiga nyingi kuri ngiwa ni atiriri kwi maundu tungigitira na kwi maundu tutangigitira haya andu maringikaga niki hindi ya mathiko-ini mundu rajuria uguo gocia kaundu kau ni ngugwetete ne gocia ndana korerera uthio gakora atiriri thakame kana oxygen level na kwe system citu ciko ci undu very interesting tondu rathi wakora kiga kimwe garathi he kiria kingi taru ngithio ria andu ingire especially the family members uthio wakora ni undu wa undu ria wahanikire tondu gutigwo ni mundu urendete kana murata kana mundu waku wa hakuhi uthio wakora kwendu ngina mairemo ni kuria wakwa mundu arimirwo ni kuria na mwiri no rafatara hinya ruga kora he kaundu ga muturiga kana hindi ya ruga wa mathiko ni gukinyire ri ugakora mundu ucio ngina ria ni arafatara hinya wa ngina gwiciria kana ku interpret atiriri mundu ni athie kana o niguo kuhana ruo thio akora andu ni makome very emotional na mundu ucio akora ngina oxygen cut ni ahakatia ni ahanika riu akora andu ingire ni maringikira ni ogugite atiriri mundu ucio agirwo akomio na ndakanjie gwikwo maundu maingi magoro make atia moyo ogone guo cingeiguo hau uguo kana kigoti uguo nigetha thakame anji gucoka ki mutwe-ini he mundu anjira atiriri we eriragiria wira wa nginya guthaitira andu acio meana me at their critical stage kana hindio mwe wao wi hatikaini anjira no ende tu uhe namba yaku tu umuhe tu namba tu nigetha ahote guka umuthomithie uhoro wa critical ona kekite nursing na nerigwa ena just ona namba tu peke yake na matha makone mathira namba peke yake 0709 66 88 so kana ringi 0709 66 88 tondu cia njira atiriri kana arenda tika iyo ni njiganu ni undu wa mathaa iyo ri anjira atiriri nigetha umuthomithie anyite uria angihota guthie na career yake uni mwanake munini urenda kuingira line-ini ya medical nigetha atiriri onake aigue ni akinya hau ta njira atiriri niki uri waigua gikumakitie muno hindi ria uraruta wira wa critical ukaigua fifi no amaka kana ni undu gatuma nginya hahuke tondu angikoa Kenya maraigua tu mundu one atorwa ICU na kiria kahauka we witana ni muhaukaga ndigweciria hakwa nie mundu kiumbe no ndwiyendeire githinji taru weka umemerekia gweciria hau niho ukoragwo ugithrive kana ugithi wega muno tondu undu wothe wiyendeire no ndu wi thiini waku we fata waku ni one he muoyo weka atia wateithia koguo ni ndigweciria undu uri wa makia undu ria ngoro ungenagia muno ni kuona ni twathaitira murwaru na ni ume ICU kana HDU
mugima thengio na kwananiria ngina na family tumana Steve Dongo ne na ciara metagwa a critical care tukaria gucaria niki hindi no mundu ahio hindi ya muoyo wake wihatikaine guthiaga atia ndagathoma maundu maingi muno no cira ndakoro doria ndina ta gucokia ta resuscitation doria horo wa ventilator no cira nyingi muno anjuria ginya rehabilitation ndinamenya ritorure iyo ndona nituri ciria ningi maundu kahinda kangi twaririe maundu macio megi horo wa critical care keturikiria hau nigetha thithakaire gatari kura tabarira ya kimuri ikoro ikiabire ni ndaima ha ngomba guthio haria Dubeli nigetha nyitanire na Kenya regi na mashabiki ma Betty Bayo nigetha tumagarie Betty Bayo muini turendete ithuothe guku bururi-ini handu ni hakamwe wakaithia na timu yothe ino ruciri tindia wega nitwenda muthenya wa rucio.